honokie kwi marakara ma Jehova honokia we Jehova uria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ aroneneha mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ thayũ-inĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Ngwenda tũkorwo tũrĩ hamwe mahoya-inĩ na ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ akorwo agĩtwarĩria hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩa egũtwarĩria nayo. Nĩ tondũ mbara no nyingĩ, maũndũ no maingĩ, no Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana mĩtombo-inĩ ya Theophilus, nĩ ũgũthiĩ ũgĩcenjagia kahora ĩroiga live Sunday service, na ũmũthĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona nĩ mũthenya wa gatatũ, ngwĩciria no nĩ ũgũthondeka kahora botigane na kũu, andũ nĩ mekũ understand, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa gũcenjacenjia macini, ũhoro wa gũ-stabilize kũrĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩmastĩte, no Ngai witũ no mũtugi na Ngai witũ no mwĩhokeku. Reke njuge ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngehoka Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na ngona hinya no ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. No tũrathiĩ na mbere kũgeria kũrekebisha mĩtambo ĩno, na no tũrathiĩ na mbere na kũgeria kũmĩthondeka, na no ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngũhope nĩ ũranjigua wega arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, mũkorwo nĩ mũranjigua wega, nĩ wega mũconfirm nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩmenya, tondũ kũrĩ maũndũ macenjetie hanini na mothe nĩ ndĩretĩkia no megũ-stabilize nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na hinya no ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thayũ no ũtugi nĩ waku Mwathani, na nĩwe ũciheanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ. Nĩ njũĩ iheo nĩ ciaku, nĩwe ũheanaga na nĩwe ũcirekagĩrĩria. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũhe iheo cia muoyo
nĩ gũtũhe ũtorania mwerũ na kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matũgerete we no ũĩ, ona kũrĩa tũkinyĩte we no ũĩ. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, honokia na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma, ona ũtugi nĩ waku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndeiga moko-inĩ maku, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩwe, kũmenyererwo nĩwe. Mwathani, thamakĩra ngoro yakwa, thamakĩra meciria makwa. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na ndoiga wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa na meciria-inĩ makwa. Wega waku reke ũtũigane. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, reke twambĩrĩrie twĩ thĩinĩ waku. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani, reke nyambĩrĩrie ndĩ thĩinĩ waku. He thayũ, gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa fan page. Twĩtĩkĩtie wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Aria na ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
ithurana gokinya muthia turage mwihoke kukinya muthia no muikarite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mone mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire TV Murata wa Ngai. Amen. Amen. Ngai witu nĩ mwĩhokeku na Ngai witu nĩ mũiguatha na Ngai witu nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ ithe wa muoyo Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ twagomana rĩngĩ ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani, ũtungata-inĩ ũtwĩhokeirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũtungata ũrĩa tũgũtungata twĩhokete Ngai na twĩnyihĩirie Ngai mũno. Mahoya ma Hwa-Ini, o harĩa hothe watinda ũrĩ na wĩra ũrĩa wothe watinda ũkĩruta, tũkagomana haha Hwa-Ini tũkerana Ngai witũ nĩ mũtugi, Ngai witũ nĩ mũhonokia, Ngai witũ nĩ mũheani, Ngai witũ nĩ atũmenyereire, tũkaraha mawĩko ma Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno.
na ningenete muno nĩ tondũ wa comment iria imĩkĩtwo cia mũthenya wa ira na ona iria ciuma kuo cia kĩroko cia ngatho nĩ tondũ wa mahoya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ningenetio nĩ ũndũ ũcio mũno na ngakena nĩ kũmenya ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ndona mũndũ ũranjĩra kamera ĩyo ti clear, ndiramenya nĩ atĩa pro, ndiũĩ nĩkĩ ĩroneka ĩtarĩ clear kana nĩ niĩ ndĩrona andĩkĩte inbox-inĩ, ndiũĩ nĩ kana nĩ niĩ itaroneka kana nĩ niĩ ndaira mũno hihi. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũigua tha. Wethikĩrĩria mũgambo thaa ici no ambe ũthikĩrĩrie kiugo to twambĩrĩria kũrora ũthaka wa mbica twahota kũhĩtia na gũgĩteanga mahinda. Mwathani arogocwo. Ira nĩ tũraririe mũno mũno ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na maũndũ me thĩinĩ mũno na maũndũ maritũ mũno, na no tũkoretwo na comment cia andũ, no ngoretwo nacio na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa marutĩte wĩra mwega no konekana, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguĩte. No nĩ harĩ mũndũ mũrathekĩrie mũno na ũngenetie mũno no mũthĩ nĩ twaririe mũno akĩnjĩra ũrutani ũcio nĩ mũritũ na nĩ mwega, no nĩ ũkoretwo wĩ kĩgio harĩ we tondũ nĩ akoretwo arĩ kĩhiko-inĩ na ena ciana 4, ena ciana 3, arigire na ciana 3, no imĩte na kamwe gũkũ, kau kangĩ agĩkĩgĩrĩra na kũrĩa, na gĩkeno nĩ gũkorwo atĩ ciana icio nĩ ciũkĩtio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gĩkeno nĩ gũkorwo ciana icio nĩ ciamũkĩrĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ũĩ ihinda rĩa Jubilee rĩakinya rĩa Ngai kuohora andũ, ũcio nĩ atũnegeneire. Beni nĩ arehire thĩna gũkũ. Ihinda rĩa Ngai kuohora andũ rĩakinya, Ngai ohoraga andũ a mĩthemba yothe arĩa merende kuoherwo na arĩa Ngai witũ aiguĩrĩire tha. Na tondũ nĩ mũtuĩkĩte andũ a kĩrathimo, Ngai nĩ aiguĩte mahoya manyu, Ngai nĩ aiguĩte gũkaya kwanyu, Ngai akaigua kĩrĩro kĩanyu, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno mũno maitho-inĩ ma Ngai. Na ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ, twĩmenye na twĩtaũkwo na tũtikae gũtiga kĩrĩa gĩgitũ na thutha, tondũ ihinda rĩa ũkũũri rĩakinya kana ihinda rĩa thama rĩakinya, Mũisiraeli ndarĩ kĩndũ atigire na thutha, na gũtirĩ hĩndĩ atigĩirie Mũmisiri gold iria arĩ nacio, na nginya ona irengeeri iria mekĩrĩte gũtirĩ kĩndũ matigire. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ndona ona kĩo gĩkĩ kĩhunjio nĩ kĩrakorirwo na kĩrakorwo na comment nyingĩ mũno, na ndĩragĩkena nĩ tondũ wa andũ kũ appreciate na kũnjĩra Bishop nĩ weka wega nĩ kwaria atĩ angĩ ona nĩ metigagĩra kũinũka na ciana ciao gũkũ bũrũri wa Kenya, nĩ metigagĩra gũka nacio gũthiĩ andũ-inĩ tondũ rĩngĩ mwana nĩ ũndũ wa ngothi, andũ nĩ maroraga ngothi mũno. No ndĩramwĩra ndũkae kũmaka, mwana mũkĩrĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mwana arĩithĩtio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, na ũndũ ũgakorwo atĩ mwana ũcio nĩ mũrathime, we wĩ mũrathime. Tiga kũigua wĩna stress cia ũndũ, ona tiga kũmakio nĩ family cianyu ũrĩa iroiga, tiga kũmakio nĩ andũ itũũra ũrĩa maroiga, tiga kũmakio nĩ andũ a rika rĩaku ũrĩa maroiga. Ikia Ngai ũtigane na thĩna, na ũndũ ũcio nĩ ũgĩkoretwo wĩ mwega mũno, na Ngai witũ agagĩtũhotanĩra. Nĩ ngwenda ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrathomete ibuku rĩrĩkũ na tũrakinyirie ha nĩgetha tũthiĩ na mbere, na tũkĩhumbũria ibuku rĩrĩa tũrathomaga rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre tũrakinyirie ha, tondũ no rĩo ngwendaga tũthiĩ narĩo na mbere, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrakena nĩ comment iria andũ marakomentire mũthenya wa ira hwa-inĩ, na ndĩragoca Ngai mũno, na ndĩrambararia Ngai mũno, na ndĩraigua andũ nĩ maiganĩra. Ndũkaigue wimenete, na ndũkaigue wĩthũrĩte, na ndũkaigue ũtaiganĩire, igua ũiganĩire wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Sana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na ngagoca Ngai na ngehoka Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ. No tũthiĩte na mbere wega, na no ndĩretĩkia wĩra ũyũ no ũkũrũgama na nĩ ũkũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa Ngai.
hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amũikarie na amũhe ũũgĩ mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ. Na nĩ harĩ mũtumia ũmwe aranjĩrire ira hwa-inĩ, aranjĩra nĩ akena mũno nĩ kwamũkĩra tũcũcũ twake, tondũ athiririe ũhoro wa tuo kanitha-inĩ, akĩrwo maũndũ ta macio matingĩtĩkĩrio, ciana icio itingĩiyũkio. Ndĩramaka mũno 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 mũno, na tondũ nĩ akoragwo mĩtambo-inĩ na ndota yake nĩ ĩkoragwo mĩtambo-inĩ, ndĩraigua tha nyingĩ mũno atĩ ciana icio ndangĩiyũkĩrio, mokĩte gũcera kĩro itingĩiyũkio, anga atĩa rĩu, anga andũ mekuga atĩa, makĩgiwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩraiguire tha, tondũ mũtumia ũcio aranjĩrire ona tarĩ ciana ciake ndaiyũkia. Gũkũ Kenya na mũirĩtu wake UK mũrĩmo Boston, nĩkũ Boston USA kweli. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, atĩ nĩ ndakena tondũ ndona tarĩ ciana ciakwa waiyũkia. Ona ndaigua ndaiganĩra, ona ndaigua ndacokeria Ngai ngatho. Nĩ ngoka he mũthenya njũke ngũrehere marĩtwa ma ciana icio. Ndĩramwĩra ona nĩ ndĩmoĩ, rĩrĩa aranjĩrire nĩ ndĩramwĩra acio na nĩ ndĩmoĩ, nĩ acirika na nĩ atene, nĩ akũrũ kĩgongona-inĩ. Acio tiga gũtinda akĩgia, mamũhurũka, tiga gũtinda ũkĩnoga. Acio nĩ ndĩmoĩ, nĩ njũĩ ng'ania, ndĩramagwetera othe na marĩtwa. Nĩ njũĩ ng'ania, nĩ njũĩ ng'ania, na nĩ mainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ cia ibuku iria ndungĩte. So ũguo nĩ arakena mũno. Rĩu mũtumia ũcio akũnjĩraga ena mĩaka 81, anjĩrire atĩrĩrĩ, ndaigua ndongerereka hinya. Tanjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia ũcio egũtigĩtie mwaka ũmwe akuĩrĩ, kuongerereka hinya nĩ kuga atĩa? Githĩ ndegũgĩikaranga mĩaka ĩngĩ mĩingĩ? Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtitige kũnina andũ arĩithi nĩ tondũ wa maũndũ mekĩkĩte, maũndũ Ngai witũ atuoheire, atũthambĩtie na agatũtheria. Ũguo rĩ, kwaga gũkorwo pressure ĩno nĩ ĩtũmaga andũ aingĩ mathiĩ irima. Kwaga gũkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga andũ aingĩ mathikwo. Ndũkaigue wĩna thĩna, wĩ hau na mũbango wa Ngai, wĩ kũu na mũbango wa Ngai, wĩna mũthuri ũcio mũthũngũ na mũbango wa Ngai, wĩna mũthuri ũcio mũhĩndĩ na mũbango wa Ngai, mũtumia ũcio wĩnake mũthũngũ nĩ mũbango wa Ngai. Ndũkaigue wĩna stress ciondo. Na maregwo kũrĩa maregwo nama ũmandehere ihenya ngũmaiyũkie na ndĩmahake maguta, na ngũmaiyũkia ngĩmaragĩria Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mekũigua ngũmarĩria ruga itũ, tondũ acio nĩ a Githiri witũ, acio nĩ a ũrĩa witũ, nĩ a ũrĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩrire hinya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩhotire kĩa mũtumia wĩna mĩaka 81 akĩnjĩra, ndaigua ndongererwo hinya, ndaigua ndagĩa na thayũ, nĩ ndĩratangĩkaga tondũ twathire kanitha tũkĩrĩnjetwo na ta bahasha nĩ yoirwo, makĩrwo rĩu rĩ wĩgũkĩingĩra Ngai kũingĩra irima rĩ nĩtigaga guoya. No Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũigua tha. Ndirecirĩtie nĩ ũndũ gwakorwo na impact meciria-inĩ ma andũ, kana andũ nĩ magereire ũndũ ta ũyũ. Ndĩreciragia no ũndũ hihi ũrĩa Githiri akĩmenyerete gũthomithia andũ. Ndirakora wĩna impact nginya kũrĩ atumia akũrũ, nĩ tondũ wa airĩtu ao, nĩ tondũ wa anake ao, na makaigua ngĩona matiendaga kũinũka. Rĩu ambĩrĩria kũinũka, mwĩna kanitha mũrĩũkaga, nĩ mũrĩũkaga Theophilus Njatha-inĩ, twĩna Gĩthũrai 44, twĩna Kawangware, na twĩna kũndũ kũngĩ kũingĩ, o kũrĩ ũrĩa na arĩa me Mombasa tũrĩ ona kĩgongona kuo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ona arĩa megũkorwo mwena wa Narumoro na Ikuru tũrĩ ona kũu, na Ikuru twĩna Pastor Dan. Gũtirĩ kũndũ gũkorwo ũhingĩrĩirio gũkorwo ũkĩingĩra. Mwathani arogocwo. Na worio getĩo kũiga ndĩna rũtha rwa bishop wakwa na ũkamenyitĩra 6. Nĩ nĩkĩ? Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ, ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Atĩ ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo nĩ wega kũmenya atĩ nĩ ũiyũkĩtio na nĩ wamũkĩrĩtwo maũndũ-inĩ mothe. Na nĩngenete nĩ aciari arĩa marehete ciana ciao so far so good, tukamaiyũkia tukamahoera. Na ona ũmũthĩ no nyuma na mũciari ũmwe kuma bũrũri wa UK, na twahoya na ti kuga atĩ kanitha igongona ingĩruta o rĩrĩa kũngĩkorwo kũihũrĩte andũ. Aca,
as long as no wakinya kigongona-inĩ na nĩ wakinya kanitha-inĩ igongona gũkũrutĩra rĩothe rĩrĩa roho wa Ngai ekũndeithia na rĩrĩa tũgũkorwo tũiguanĩire nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndarathutũkania, ndarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwena mũthutũkanio wa iruka, family cianyu nĩcio ciĩna mũthutũkanio wa iruka, na nĩ ũru mũno reke ngwĩre ũgĩthekerera mwana wa your sister atĩ tondũ nĩ mũthũngũ, atĩ tondũ nĩ mũhĩndĩ, nĩ ũgwati ũkĩmũharas, nĩ ũgwati mũnene mũno. One day one time nĩ ũkamwĩta sir or madam, one day one time, na nĩ ũgaconoka mũno ũgĩthiĩ kũgĩra ũteithio kũrĩ we, nĩ ũgaconoka mũno ũgĩthiĩ gwĩtia gĩa kũrĩa kũrĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na rekei ndĩmwĩre niĩ na no nyende mũke ũmũthĩ, na angĩkorwo hena mũndũ kũbanga thabarĩ abange ũke ũmũthĩ tũhũrwo tũbica selfie. Rĩu tũhũrwo selfie rĩu mũranyona to ndiũĩ rũciũ mũkoigaga atĩ ũyũ nĩwe bishop ũrĩa watũiyũkirie bũrũri wa Kenya, kũrĩa kũngĩ tũkĩingatwo rĩ ũyũ nĩwe watũiyũkirie. Tũhũrwo selfie, he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩ tahũra selfie rĩu tũronana. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa twagĩtinda nao kũrĩa njetha-inĩ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩngenaga nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ kĩingataga ũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Nehemia 5 kamũraini ga 10 nĩho tũrakinyĩte ndungata cia Ngai. Nĩndakena. Bwana asifiwe. Na harĩ mũndũ ũranũngire na ndĩrakena mũno, aranjĩra atĩrĩrĩ, na gũkũ bishop andũ ayo na matikoragwo marĩ akũrũ, na nĩega mũno ũgĩtũngana na mũndũrũme halisi, nĩega mũno tondũ nĩ riũa rĩtũmaga mũndũ wa mĩaka 30 ikare tarĩ mũndũ wa mĩaka 60. Na nĩrakenirie mũno dada, nĩkũĩ kamessage gaku karĩ haha nĩkũnjĩra ũguo, ũranjĩra monekaga marĩ akũrũ nĩ rĩrĩ, nĩ riũa rĩa na gũkũ, anga nĩtarĩ nyuaga nginya maĩ, nĩtarĩ nyuaga nginya riũa rĩa gũkũ nĩ rĩũru. Na haya ikweli rekei tũtige gũcoka gũtua cira. Andũ aya nĩ aitũ na nĩ aitũ na nĩ aitũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ mũnũngaga na njĩra njega. Tocio mũranjĩte niĩ wakwa nĩ mũthũngũ, no ũngĩmũrora nĩ ũkuona na mĩaka 60, no nĩ mũndũ very young, tondũ nĩ riũa rĩa gũkũ rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩhana gũkũ. Nakuo tũtigĩcinagwo nĩ mbaa tũkambĩrĩria kũnũka gũkũ. Rĩu niĩ kũnũka gũkũ ũngĩkorwo ndũrĩ na thĩna ũngĩ rĩ, Ngai arogĩtũteithia. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa Nehemia 5 na nĩ tũgũthiĩ na mbere, na reke tũthome kamũraini ga 9 na ga 10 nĩgetha tũingĩre kamũraini ka 11. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩkiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio mũreka ti mwega, githĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiaga mwĩtigĩrĩte Ngai witũ, nĩgetha mũtikamenwo nĩ ndũrĩrĩ iria irĩ ũthũ na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩtigĩra Ngai rĩ, wĩtigĩrĩte Ngai rĩ, ndũngĩgĩa na mũthutũkanio wa iruka. Wĩtigĩrĩte Ngai rĩ, ndũngĩgĩa na njatũkano thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Na tareke ngwĩre andũ nĩ magereire kũndũ kũritũ, na andũ nĩ magereire ruo-inĩ. He mũirĩtu o ũngĩ ũrahũrire thimũ aranjĩra erirwo nĩ ithe ndakanainũke, atĩ tondũ kwao nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa ndũkana kĩrĩa ngakũ ũkĩhika no kĩhikania. Mekĩrĩirwo rũĩ ta hĩndĩ wĩyathi kana wathani wa bũrũri wa Kenya werĩtwo anga ndũkanakĩre cani, anga ndũkanakĩre ikinũ, ndiũĩ werĩtwo atĩa, ndiũĩ nĩ woigĩte, ndiarĩ kuo. No nĩ thikagĩrĩria thuri makĩaria makĩrĩa kanyama ngamaka atĩ kũ, tĩ ndũkanakĩre kũ, ũgakinya kũ? Ndikiũĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ ruo rũnene, tondũ mathire mũciĩ makĩingatwo nĩ ithe mũmaciari na mwanake ũcio, na makĩgerera mbara-inĩ nditũ, nake ithe nyina akĩaga kũma support, akiuga ũguo thoguo igarĩ nĩguo, ona mbia cianyu, ona rũracio rwanyu, ona indo cianyu, tũtirĩ kĩndũ tũkwenda.
he riu araiguire horo haha aranjuragia atiriri riu nakio kilomita kiu aciari me muoyo matikuite na nie ndina miaka 15 itari ndainoka tona turenda ikatagwo na tuo twiri riu ugitare miaka 15 hinde mana miaka igana na riu ni maigatirwo matire macoka gicagi kuona gukawe kana sowe toni maigatirwo ona wathi kwaria na mundu uyu waku agakwira ni akigatirwo kwanyu mutumia ucio aranjira na tiga muthuri wakwe ngoro njega tiga ngoro njega na tiga hotaga gutua matua ingikoragwo na stress itahana stress na ithia gikiuga ndakana tuo mĩario ĩrĩa Gĩkũyũ kiugaga we waika ikamba nĩ ndũkananjiare waika Gĩkũyũ-inĩ ndũkananjiare waika nĩ Kĩambu kĩa Nyĩrĩ nĩ ũkũhũrwo nĩ Kĩambu na kuanga andũ nĩ acune maitho ndũkanandehere mũ Nyĩrĩ gũkũ ndũkanandehere mũ Kĩambu gũkũ ya andũ nĩ mohorirwo maũndũ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Riu aranjuragia atiriri egwika atia ndiramwira tiga komaka ihinda ni ikinyu na Ngai arathimite ni arathimite Ngai uiga ni ohora Ngai uyu ndari thina Ngai ni ohora mwathani arogoco na turaria muno na ndiramwa advice maundu maria roho mutheru wa Ngai arandeithirie na turaiguanira mwathani arogoco riu ni ruo runene uthiite na murata kwanyu kaikatwo we muiritu na wagerera the right channel ndurenda kwihia ni wagerera njira iria ciagiriire ndurenda kwihia no ku ni waigatwo na ni wathengio ni werwo na ndukana tuane ku ni werwo ona ndukanae gutua mamu wanyu ndukanae gutua baba wanyu ndukanae gutua uku hi Kristo ni mwihokeku aciari ni mukurekia ikundo iria mukundikite cia ciana ni ukwaria kirathimo. Bwana asifiwe sana. Ni ukwaria kirathimo riu wi muoyo ndiramuria atiriri ndutumaga onaki aranjira ndatumaga onaki tondu erirwo kuu kwa gutikwendwo ciringi ya kuma USA ya kuma mabũrũri ma nanja andũ reke ngwĩre nĩ makona mathĩna ariũ na ithe witũ na ndireciiragia ũhoro ũcio nĩ ũgũchimbua maũndũ maingĩ ndireciirĩtie nĩ ũgũchimbua maũndũ maingĩ ũguo nginya kũndũ andũ manaingatwo no Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ akuohorete Ngai ũyũ nĩ akũrathimĩte Ngai ũyũ nĩ akwendete na Ngai ũyũ nĩ akũhotanĩire ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai tondu gutire hindi gigucenjia kana kigaroroke na andũ arĩa matwetereire mitambo-inĩ ya Naikuru na matura mothe na Nairobi region nĩ ndiretekia bairo ũcio kwĩna ikinya tũgũkorwo tũkinyĩte na ndiretekia kũrĩ na ũndũ ũgwĩkĩka ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna mũmĩrĩrie hanini twĩtĩkĩre tũthome online YouTube na kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook fan page na gũtirĩ wĩra ũtekũrutĩka maũndũ mothe nĩ mekwagĩra kwa hinya wa Ngai tungicererwo muno noga Friday. Bwana asifiwe na tungicererwo piu tuone ni twacererwo piu mande tukambanĩrĩria hamwe na gutiri undu ukuhitana na maundu mothe ni meguthie kama kawaida. Nie na nie ona ariũ a baba ona ndungata ciakwa ri ni tumohoragira mbia ona ngano ndamuthaitha mwitikire tutigacoke kumetia umithio. Mwathani arogocwo ndathoma kamũra-inĩ ga 10 Nehemia 5. Bwana asifiwe sana. Tereke thome kamũra-inĩ ga 11 ona ningĩ ndamuthaitha mumacokerie mĩgũnda yao ya irio oro ũmũthĩ ona ya thabibu ona ya mĩtamaiyũ na nyũmba ciao ona mumacokerie gĩcunjĩ kĩa 100 kĩa mbia ciao ona kĩa ngano ona kĩa ndibei ona kĩa maguta icio mumetagia cia kuongerera. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩndũ gĩaku kĩothe kĩrĩa kĩũrĩte nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maku. Indo ciaku iria ciothe ihurunjũkĩte nĩ igũcoka moko-inĩ maku. Nĩ ũyũ ndũngĩ Ngai andeithĩtie ngamaka nginya mathaa maku marĩa morĩte ithe wa muoyo nĩ ekũmarĩha.
Utungata waku uri utungatite thiini wa bururi-ini wa Kenya ona thiini wa mabũrũri ma nanja, itha uhuritwo ni heho, urirwo ni mbura, uhite ni riua, Ngai ni egukuriha tondu Ngai uyu ti muria ng'uru. Nyonaga mundu agitigithio wira thiini wa kambuni ni ataragirwo service iri arutite na gugatarwa atiriri mundu uyu ndarathiaga leave, ena leave days ciake cia thikũ 30. Mbeca icio cia leave days ciake igaconvertwo igatuo mbeca akarihwo. Uguo nginya mathaa macio nginya hindi utathire kuhuruka ri ukirutira kambuni wira ri ni urihagwo. Ngai witu ndahana kambuni citu andikaga tondu ici ni irengaga igoti. Kwa Ngai gutiri igoti rikurengwo, ukierekerio kirathimo thiini wa moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukagĩa na ihinda rĩa gwĩtigĩra nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩte. Ndukagĩa na ihinda rĩa gwĩtigĩra nĩ tondũ wa kũnyararwo wananyararwo, Ngai witũ nĩ egũkũrĩha. Ndukagĩa na ihinda rĩa gwĩtigĩra nĩ tondũ wa riũa rĩana gũcina, mbura yana kuurĩra, Ngai witũ nĩ egũkwambararia na nĩ egũkũririkanĩra rũciaro rwaku. Ngai aroririkana maciaro ma nda yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aririkana maciaro ma mĩthimo yaku wĩ mũndũrũme, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ihinda nĩ ikinyu, Ngai eyoere arĩa marĩ ake, amatungate na meke wega, na matuge no tugi wa matu-inĩ, nigetha mahote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na mahote kũhunjia thĩ yothe. Nĩ ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia ũnene wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Thayũ no tugi wa Ngai witũ uroge iguru rĩanyu ariũ na arĩ ithe witũ, na waigua ngĩkwĩra Ngai nĩ ũhoranĩte, Ngai nĩ ũhoranĩte, na kĩrĩa Ngai ekũng'aũrania Ngai ang'aũranagia akohora gĩkundi kĩho. Ngai aninanaga akahonokania tondu nĩ Ngai, na gũtirĩ njĩra Ngai ũyũ atageraga mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondu nĩ tũraiguire atĩrĩrĩ thiini wa kiugo-inĩ kĩa Ngai tũgĩcokera kamũra-inĩ ga kĩrĩa, kamũra-inĩ ka rĩrĩ ga gatandatũ, kamũra-inĩ ga gatandatũ tũgĩcokera Nehemia 5 hanini mũno, na niĩ ngĩkĩrakara mũno ndaigua ũrĩa mararĩra, ona ndaigua ndeto icio. Kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩrĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maithori marĩa maitĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai witũ nĩ egũkũririkana. Ũtungata ũrĩa ũtungatĩte kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai naguo, kĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ athikĩrĩirie nĩ akĩiguĩte, maithori marĩa maitĩkĩte Ngai witũ nĩ amonete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ nyonete andũ mekĩirwo maũndũ manene mũno, andũ matoranĩirio nĩ Ngai, andũ matigithũkanĩtio na ikuũ life nĩ Ngai, na ciumia ici igĩrĩ kũrĩ na maũndũ Ngai ekĩte, maũndũ ma kũmakania na ma kũgegania. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, kũrakara gwitũ, mathaithana maitũ, maithori maitũ nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Na rĩrĩ ngũhe thiri ĩngĩ, waigua nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Ti gũkena na gũcanjamũka, nĩ kũnyiha na gũikara maru-inĩ, tondu nĩ hĩndĩ mũgai wa wĩra aragaya wĩra, nĩ hĩndĩ mũgai wa iheo aragaya iheo. Nĩ kũrĩ mekwamũkĩra iheo cia kũhonania, nĩ kũrĩ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, nĩ kũrĩ mekwamũkĩra iheo cia ũhunjia, na nĩ kũrĩ tũgũthengio wĩra-inĩ, kũrĩ tũgũthengio wabici. Nĩ ũgwati mũnene mũno waigua Ngai nĩ arambararia kĩrĩndĩ, waigua Ngai nĩ ararathima andũ, nĩ ũgwati nginya kũrĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ ũgwati nginya kũrĩ ahunjia, nĩ ũgwati nginya kũrĩ mareverend na mabishop, tondu nĩ kũbutwo mabutagwo wĩra nĩ tondu wa kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Simeoni, na nĩ ngũhete ũhoro wa Simeoni. Nĩwe waiyũkirie Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai wa mũico kĩgongona-inĩ, na akĩra Jesu Kristo, nĩ ngenete tondu maitho makwa nĩ monete kũhonokanio gwaku, reke rĩu niĩ ndĩthiĩre na thayũ ngehurũkĩre. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ Simeoni, na akĩiyũkia Jesu agĩthengio wĩra-inĩ. Jesu agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri,
Simeon yagithie gwituranira na aria manakoma uguo Ngai agitana ni kuri na andu mathengagio wira-ini thiini wa bururi witu wa Kenya kuri athĩnjĩri Ngai mafutĩtwo wira kuri ahunjia mafutĩtwo wira ni gutukania wira wa Ngai ni kwaga kurugamia kiugo kia Ngai uria kiri ni kwaga kumenyerera kigongona kia Ngai uria kiri kuri mathengetio na matikaiguika na matigacoka na Ngai ni thengio ni tondu wa ũtungata ũyũ ndukanareke turiganire wira-ini ũyũ waku Mwathani arogocwo uguo mahoya maria tuhoete ni makinyite iguru kuri Ngai guthaithana kuria tuthaithanite ni gukinyite iguru kuri Ngai andu aria othe muri mwena wa YouTube muri bururi-ini wa Kenya na muri bururi-ini ma nanja aria muri mwena wa fan page thiini wa Facebook muri bururi-ini wa Kenya na muri mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai witũ aromũgitĩra na wamũkire kiheo gĩa ũtungata kiria wanakorwo ukiririria nigetha urugame ithenya-ini ria wira wa Ngai agiririkana Paulo akiuga mahunjagia ni tondu wa uiru na ngarari angi mahunjagia ni tondu wa uiru na rumena uiru na ngarari na angi marahunjia no undu wa ngoro njega no maundu macio mothe ni matumaga ritwa ria Ngai witu ria mbarario ingihoera ngoro yaku kuhunjia ni tondu wa ngoro njega ti ni tondu wa ngoro ya uiru ti ni tondu wa ngoro ya rumena tondu uiru ndukaingira matu-ini ngarari tikaingira matu-ini uhinga ndukaingira matu-ini uguo na mahunjia Ngai witu arotuteithia muno mahunjia ni tondu wa uiru acio tia Jerusalemu mahunjia ni tondu wa rumena acio tia Jerusalemu mahunjia ni tondu wa macindano acio tia Jerusalemu ririkana ni kuri na aria Ngai athurite na akamura andu a ngoro njega andu a ngoro theru andu a meciria matheru andu matari na meciria mathuku rugama wega mwanya-ini kiugo-ini kia Ngai wi muriithi kana wi mutungatiri wi hari uri uriithie ruru ruria witiirwo ni Kristo tondu ni ugatuika answerable ruru-ini ruu gutiramakania uhetwo wira ni kigongona kiriku gutiramakania uhetwo wira ni andu ariku gutiramakania utungataga na kigongona kiriku gutiri kigongona gitakwiriirwo mutharabai-ini gutiri kanitha utakwiriirwo mutharabai-ini andu aria matungataga kanitha wa Catholic ni makwiriirwo mutharabai-ini na no tukoragwo na ũhoro-ini aria matungataga kigongona kia PCA no makwiriirwo mutharabai-ini aria matungataga kigongona gia Theophilus no makwiriirwo mutharabai-ini aria matungataga kia ACK na kia AIC na igongona ciothe iria itungataga ni makwiriirwo mutharabai-ini no kiria mundu ekaga ni kwirigithagia wira wa mutharaba uguo uigue wi muohore na ti kigongona gikuohorete ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iyo niwe thambanagia na igatherania kigongona ni kwiohania tweyohanagia nakio no nakio gikiohorana gutire mundu gitigaga ukombo-ini ariu na ari aithe witu Ngai witu aromurathima muno na Ngai aromuiguirira tha nyingi na Ngai witu aromuhotanira bara ciothe iria muragerera thiini wacio Ngai witu aromuhotanira spirit ya rejection riria turaragia ira uhoro wa thiini wa ibuku ria Nehemia ege nditonyete thiini muno ni kuigirirwo igirirwo na igirirwo kanwa-ini kandu matari noritu undu makindu matangihota guthukia kana guthondeka uguo tiga guoya no tige gwitigira no tige kuona to rejectedwo ni nyumba yanyu utige kuona to rejectedwo ni your sister kana ni your brothers kana ni your parents tiga gwitigira hinya wa Ngai witu uri iguru riaku na tondu ni ihinda ria Ngai kuohorana wi muohore na witikie wi muohore no ndurohorwo nigetha ucoke ndoro-ini urohorwo umire ndoro-ini uthii utungata-ini wa Ngai wambiririe Jerusalemu uringie horo Judea Samaria kamuira uringie itura riu ringi ria Judea ri muru wa Ngai okire na agira kanitha Mwathani arogocwo muno Ngai witu arogutugiria na gwike maundu mega ndacokera kamura-ini ga gatandatu ndakwira atiriri na nie ngikirakara muno ndaigua ria mararira ona ndaigua ndeto icio ni kuri na ruo ni kuri na maithori mukoretwo mukirira no Ngai ni aiguite mahoya manyu Ngai ni aiguite Ngai ni onete maithori manyu na Ngai ni amuririkanite ari na ari ithe witu ambararia moko maku na iguru uge ni ndamukira uhotani uyu wa thakame ya Jesu Kristo ni ndamukira kuohorwo guku Ngai witu arekereirie kuohorana thiini wa ritwa ria Jesu na wire Ngai na mugambo munene na thauti nene
kuria Ngai ukunduma ni nguthie uri ukunjira njike niguo ngwika wira uri ukunjira ndute niguo nguruta na ndugakorwo na hinga ngoro-ini yaku ndugakorwo na meciria mathuku ngoro-ini yaku ndugakorwo na giko hekalu-ini ino ya Ngai uganie Ngai kuri ukunduma ni nguthie na wira wothe ukunjihokera ndute ni nguruta wira wothe ukuhe ni ngwathika uria wothe ukuga ni nguguthikiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arokuonekanira na Ngai witu arogwika maundu mega thayo na gikeno ciroge iguru riaku na Ngai agutoranirie hamwe na nyumba yaku. Mwathani arogocwo muno. Ke tuingire kamera-ini ga 12 nigetha tucoke tuigue tuine rwimbo rumwe nigetha ngwire uria tugwika tondu hena undu tugwika. Mwathani arogocwo. Nao magikiuga atiri nitukumacokeria indo icio ciao na gutire kindu tukumetia uguo niguo tugwika ota uguo ugite. Ngicoka ngita athinjiri Ngai hau thikiriria muno ngicoka ngita athinjiri Ngai nao andu acio ngimehitithia moige ati nimegwika ota uguo meranire. Ni ihinda ria mwihitwa. Bwana asifiwe sana. Ndugamite ithenya-ini ria muthinjiri Ngai unjire atiriri ningwika ota uguo twiranire ningutungata Ngai ota uguo roho wa Ngai aroiga. Nikio ndakwira hari na tugwika no nginya wihite mwihitwa wa Ngai no nginya wihite mwihitwa kuma ngoro-ini yaku thiini no ririkane ni ndakwirire ni turi thoma ihinda ria kinya ria mihitwa. Ni kuri mwihitwa wa Ngai akihita ni tondu wa marakara ni kuri mwihitwa wa Ngai akihita ni tondu wa wega wa andu aria megutorania thi ni kuri mwihitwa wa Ngai akiuga ni ndehita ndigacoka kunina thi na ngwicio ni urathii ukinyitaga no kiririkanaga naguo mwihitwa uria ndirenda tugie naguo muthenya wa umuthi ni wakuga atiri maundu macio meranwo Mwathani ri ni mamana ni ma kihoto na nie ri ndikuma wega-ini wa Ngai na nie ndikuma kiugo-ini kia Ngai ndikuma utugi-ini wa Ngai ndikuma tha-ini cia Ngai ona mbara ciaingiha atia ona kwarura ati ona twathinika atia ndikuma wega-ini wa Ngai ndikuma kiugo-ini kia Ngai na ndigwika uria andu marenda gwika uria roho mutheru wa Ngai arenda ndigwika uria ndini irenda tondu ni ihitithitie andu aingi ndigwika uria makanitha marenda tondu no marathi njamburi na kuu ngurumo ya rui no gwika uria roho mutheru wa Ngai ekundeithia na uria kiugo kia Ngai gikundongoria na ni ndagia na mwihitwa nawe Ngai undeithie na uhotithie guikara kiugo-ini giaku. Mwathani arogocwo muno na nigetha indo ici nacio icoke moko-ini maku nigukwirite kiria giakianora nigigucoka moko-ini maku na nituguthoma ringi kuma kamera-ini ga 11 ga 12 nginya ga 13 nigetha unyite bata wa mwihitwa no nyite bata wa gutua matua na mwihitwa uria turehita ri ni wa gutua matua tondu wi muohore uganie ndiguconorithia Ngai uyu wa Isiraeli hindi ingi ndiguconorithia Ngai uyu mutugi hindi ingi ndiguconorithia Ngai wakwa hindi ingi ni ndehita na ndatua matua mega na marumu magutura ngocithitie Ngai uria wanjitire. Ririkana ciana icio ciaku ni njohore ririkana mutumia ucio waku muthuri ucio waku ni muohore thiini wa ritwa ria Jesu wi muohore ndi muohore nawe ugie na mwihitwa mwega na murumu na ni mbere ya muthinjiri Ngai. Mwathani arogocwo uge nie ni nduite matua mega na marumu ni ngutungata Ngai uyu ni nguturira Ngai uyu ni ngukenia Ngai uyu wanjitire thiini wa ritwa ria Jesu. Na tutanakinya hau ha mwihitwa tamba wicokere ringi na twambe tuheo rwimbo rumwe ni ngucoka tuthome hau na tuge uria roho wa Ngai egututeithia. Tuheo rwimbo. Mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru no mutheru amuciarire mutuike ithe umwe
na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũcoke na thutha hani kamũra-inĩ ga 10, ga 11, ga 12 tũthome nginya ga 13 nĩgetha understand ũrĩa ndĩrenda na ũrĩa ndĩroiga. Niĩ na niĩ ona ariũ a baba ona ndungata ciakwa rĩ nĩtũmohoragĩra mbia ona ngano. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tũtigacoke kũmetia umithio. Ona ningĩ ndamũthaitha mũmacokerie mĩgũnda yao ya irio. Gũkũ nĩ gũcokerio magetha maku moko-inĩ maku. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra oro ũmũthĩ. Ona ya mĩthabibũ, ona ya mĩtamaiyũ na nyũmba ciao. Kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩhurunjũkĩte, Ngai nĩekũreka gĩũke moko-inĩ maku. Ona mũmacokerie gĩcunjĩ kĩa 100 kĩa mbia ciao, ona kĩa ngano, ona kĩa ndibei, ona kĩa maguta icio mũmetagia cia kuongerera. Nĩtwanyitanĩra hau. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 12, Nao magĩkiuga atĩrĩ nĩtũkũmacokeria indo icio ciao na gũtirĩ kĩndũ tũkũmetia. Ũguo nĩguo tũgwĩka o ta ũguo ugĩte. Ngĩcoka ngĩta haha nyite athĩnjĩri Ngai, nao andũ acio ngĩmehĩtithia moige atĩ nĩmegwĩka o ta ũguo meranĩire. Kamũra-inĩ ga 13, ningĩ ngĩribariba nguo yakwa ngiuga atĩrĩ Ngai aroribariba oro ũguo mũndũ o wothe ũtakahingia kĩĩranĩro kĩu aingatwo nyũmba yake
ona wĩra-inĩ wake aroribaribĩka ũguo atigwo ũtheri, nakĩo kĩndũ kĩu gĩothe kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkiuga amen, gĩkĩgoca Jehova. Nao andũ acio othe magĩgeka o ta ũrĩa kĩĩranĩro kĩu gĩatariĩ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 13. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩribariba nguo yakwa ngiuga atĩrĩ, rĩu ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ningĩ ngĩribariba nguo yakwa ngiuga atĩrĩ, Ngai aroribariba oro ũguo mũndũ o wothe ũtakahingia kĩĩranĩro kĩu. Nona nĩ mwĩhĩtwa. Mũndũ wothe ũtekũhingia mwĩhĩtwa, mũndũ wothe ũtekũhingia uge wa Ngai, mũndũ wothe ũtekũhingia ũndũ ũrĩa twĩranĩire, Bwana asifiwe sana, na ũtekũhingia kĩĩranĩro kĩu, aingatwo nyũmba-inĩ yake, eherio. Bwana asifiwe sana. Ona wĩra-inĩ wake aroribaribĩka oro ũguo, tondũ ndũngĩhenia Ngai. Atigwo ũtheri, nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkiuga amen, gĩkĩgoca Jehova. Nao andũ acio othe magĩgĩka o ta ũrĩa kĩĩranĩro kĩu gĩatariĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: nĩ wĩharĩirie kũhingia mwĩhĩtwa ũyũ? Nĩ wĩharĩirie kũhingia ciĩranĩro ici? Ngai witũ rĩ, nĩ kũrekereria ekũrekereria kĩrathimo, no ti kĩrumi. Athĩnjĩri Ngai ona mangĩribariba nguo, ona mangĩribariba nguo ciao, Ngai atakonfamĩte kĩrumi ndũngĩrumĩka. No ũmũthĩ tũtikũribariba nguo citũ nĩ tondũ wa irumi cia andũ a Ngai. Tũkũribariba nguo citũ twerekeirie kĩrathimo na kũrĩ inyuĩ, twerekeirie ũtugi wa Ngai na kũrĩ inyuĩ, njerekeirie kĩrathimo na kũrĩ we. Na wamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ na mwĩhĩtwa ũyũ wĩhĩte atĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ ngũtũũra kĩhonoko-inĩ, nĩ ngũtũũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngũtũũra menyereire maathani ma Ngai, nĩ ũkona Ngai na nĩ ũgatũũra ũkenaga mĩaka yothe ĩtarĩ mũthia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. On top of that, ihinda rĩa kuohora na tondũ nĩ ikinyu, Ngai ohore nyũmba ciaku iria cianahurunjwo, Ngai ohore mahinda maku marĩa manateangwo, Ngai ohore mathaa maku marĩa manaitĩkanga thĩ na manorĩra, Ngai nĩ ekuohora. Indo ciaku iria cianahurunjũka, Ngai witũ nĩ ekũreka icoke moko-inĩ maku. Ngai ũyũ nĩ mwega na Ngai ũyũ nĩ mũtugi, nginya mathaa marĩa twanate, marĩa manora, mathaa marĩa twanaterwo nĩ andũ, Ngai ũyũ nĩ ekũreka mathaa macio moke moko-inĩ maku, na megũka mena irĩhi nene. Mwathani arogocwo. Ngai areka ũũ nĩkĩ? Nĩgetha egocithie, nĩ tondũ nĩ Ngai. Na nĩ ngũkũririkania ũndũ ũngĩ, kuma Nehemia chapter 5, kuma verse 6 nginya verse 15 tuthiĩte 16, nĩ tũkũmĩthoma ũndũ ũngĩ. Hau nĩenda gũgũtarĩria kũrĩa tũgũthoma ũndũ ũngĩ, nĩ tũkũmĩthoma ũndũ ũngĩ, na tũkũmĩthoma tumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, na nĩ ũgũthiĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Ta rĩu rĩ, atungatĩri aingĩ arĩa manamũrwo nĩ mahĩtithagio mwĩhĩtwa, makĩhumbwo nguo na magĩkĩrwo kara. Nĩ kũrĩ na mĩhĩtwa ĩrĩa moigithagio, na mĩhĩtwa ĩyo moigithagio, ũngĩaga kũmenyerera mwĩhĩtwa ũcio, nĩ ũkoraga nĩ ũroima njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ ũkoraga nĩ ũroima njĩra-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka ihiko iria andũ mahikanagia, nĩ nyonaga mĩhĩtwa ĩkiugwo, no mĩhĩtwa ĩyo kaingĩ na kaingĩ nĩ ĩkoragwo ya maheni na yo hinga mũtheri. Ngai witũ no atũteithirie mũno, na Ngai witũ atũririkane mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega atungatĩri mũcenjie ũhoro wa mĩhĩtwa ya kwĩhĩtithia athuri na atumia na anake na airĩtu, to maramũgarũrũka mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no niĩ mwĩhĩtwa ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo nĩ mwĩhĩtwa wa gũtua matua mega na marũmu,
uga ni ugutungata Ngai wa iguru na ndwicenjia, uga ni ugutungata Ngai wa matuini na ndwigaruruka, na uge kiugo giki Ngai hotithia ndure ngutungatite, Ngai hotithia ndure nyambararitie ritwa riaku, Ngai hotithia ndure njaragia kiugo giaku, Ngai hotithia ndikanekore njuku-ini, ndikanekore rumena-ini, ndikanekore uhinga-ini wa muthemba wothe, Ngai ndeithia ngekoraga kiugo-ini giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Mwihitwo uyu ukihingia maundu maria wiranire ukoragwo ugiteithia Ngai na ukoragwo ukigocithia Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Wonaga ona anene aitu makihita na president wa bururi wa Kenya akihita ehitithagio na Biblia, ni kuria ngimehitithagia makihitaga moete moko na iguru kuringana ringi hi mundu na kanitha wao ni uriku, na ni gukiringana na kuria githomaga na mwihitwa no mwihitwa, na ni moigaga ni mekuhingia mwihitwa ucio, na ni moigaga ni mekurutira Ngai wira, ni mekurutira muingi wira, no maundu macio kuhingia na ni ugite na kanua makoragwo mari rugano. Ona we wi mundu wa Ngai, mwihitwa uria ungihita kiugo kiria ungiaria kia mwihitwa reke ukihingie thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aingi mendaga kuhingia mihitwa ya andu, no mwihitwa wa wira wa Ngai tutihotaga kumihingia. Ngai ni atuhotithie guikara utungata-ini wa Ngai, utungata-ini wake. Ngai ni atuhotithie kwiranira maundu maria tukuhota kuhingia, na wiranire undu tondu mwihitwa ni uri hinya waguo. Undu uria weranira kigongona-ini undu ucio ni wega kuhingia. Muru na mwale wa ithe witu, taririkana mundu ta Jefitha ihinda riake ria kinya, tondu Jefitha wira wake wari muritu. Mwihitwa uria ehitire, mwihitwa uria Jefitha ehitire wari mwihitwa muritu, no meciria-ini make ndeciritie ati kiria kingi mutunga na thome akiuma bara kuhurana na ruriri rwa Amoni, ndeciritie no atongwo ni mwana wake, ona ndeciritie no atongwo ni mwari. No ihinda rigikinya athie nehita na agithie bara na akihotana, agicoka mucii ririkana atongirwo ni mwari wake nare wa mumwe, na tondu ni undu eranire no nginya angiahingirie, tondu ni undu agwetete na kanua gake no nginya angiahingirie. Mwihitwa wihitite, mwihitwa wihitire wa gutungata Ngai, tungata Ngai na ndugacoke na thutha. Ngai witu arogocwo muno, Ngai witu amurathime, na Ngai witu amuhotanire. Twi thiini wa Nehemia 5, tareke tucoke na thutha hanini, tucoke kiria hanini tuthome kamulaini ka 13 na tunyitithanie na kamulaini ka 14, na ngwiciria ni turatorana hamwe. Tucokere kamulaini ga 13 na tunyitithanie na ka 14. Ningi ngiribariba nguo yakwa ngiuga atiri, Ngai aroribariba oro uguo mundu o wothe utakahingia kiraniro kiu. Ngai aroribariba oro uguo mundu o wothe utakahingia kiraniro kiu. Aingatwo nyumba yake ona wira-ini wake aroribaribika oro uguo, aroribaribika uguo atigwo utheri. Nakio kirindi kiu giothe gikiuga ameni gikigoca Jehova. Ngwiciria ni wanyita uhoro wa mwihitwa, nao andu acio othe magigika o ta uria kiraniro kiu giatarie. Uguo gutire mundu waribaribikire ta nguo cia muthinjiri Ngai, gutire mundu waribaribikire. Bwana asifiwe sana. Mucio gutire mundu mucio wake ati ni waribaribikire tondu ni mahingirie kiraniro kiu. Ona we hingarie kiraniro kia Jehova, maundu maku mothe ni mekugacira. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ka 14 thiini wa Nehemia 5 nigetha tuthie na mbere. Ningi kuma o hindi iyo iria ndatuirwo baruthi wa guku bururi wa Juda kurutia mwaka wa 20 nginya o mwaka wa 32 iria Aritasasita muthamaki akorirwo athamakite, no nario ni ihinda ria miaka 12 nie na ariu a ithe witu tutire twaria irio iria iheagwo baruthi. Bwana asifiwe sana. Tutire twaria irio iria iheagwo abaruthi, tutire twaria irio njega, tutire twakenerera uturo uyu. Tariu tarora andu aria mari mabururi ma nanja, miaka iria ukoretwo wina kuu ri nduri wakorwo ti othe makoretwo mena gikeno,
ti othe makoretwo mena thayo ona nduri waikara ta wi bururi wa ruraya tondu wina kuu na ithuĩ gũkũ twĩciragia mwathire kwenja mbeca kũ ngoragwo ngwetereire ũguo ngwarĩre rũhĩ no ngĩũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wage kũndigĩra kĩndũ na twathomaga nawe ona nĩ ngũkũruma ngũrio koragwo rũraya rũrĩkũ nake Nehemia marĩ ũthamaki-inĩ wa mũthamaki wetagwo Aritasasita ũgacĩru wao nduonekire ona matuo anene matuirwo anene ceremonio thĩinĩ wa mawabici nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ manager no ũgakora nĩ manager ceremonio nĩ ũthiaga ũgakora thĩinĩ wa industry nĩ kũrĩ CEO no nĩ CEO ceremonio ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka ũguo nĩguo andũ aya makoragwo matariĩ na nĩguo makoragwo mahurũkĩte makĩruta wĩra makiuga tũtirĩ twarĩ irio cia barũthi ithuĩ hambaga tũmĩonagĩra rĩera-inĩ nĩguo nĩ ũndũ mũritũ Bwana asifiwe sana na nĩ hĩndĩ ya wathani wa mũthamaki wetagwo Aritasasita Ngai witũ arotũteithia ithuĩ ona tondu mũtuonaga tũrĩ mabũrũri ma nanja tũtikoragwo na thayũ tũtikoragwo na gĩkeno ona tũtiũĩ you see tondu andu matũrĩte mebisi andu matũrĩte matengerete ona Nehemia akĩruta ũira akiuga niĩ ona tũgwacĩtwo barũthi ndirĩ ndarĩa niĩ ona karia karĩa gakĩnyuagwo nĩ barũthi nĩ ambassador ndirĩ ndarĩa ndirĩ ndanyua mwathani arogocwo nyuaga na hahũ nyuaga na gũtengerio na nĩ ũkũririkana ngĩkũhe rũgano kana kaũndũ ga kĩndũ gĩgwĩtwo thia na ng'ondu ngĩkwĩra thia nĩ ikoragwo na freedom ya kũrĩa kĩrĩa gĩothe renda thia yenda mĩrĩo nĩwe kũrĩa thia yenda kũnyua maĩ thainya nĩ kũnyua thwariga nĩ thia nĩyo thwariga yenda kũrĩa maboco nĩ kũrĩa na yenda kũrĩa ithaa rĩothe nĩ kũrĩa no ndiumaga maguta ĩngĩthĩnjwo ndĩrĩ maguta ĩngĩihũrio na maiciko igĩrĩ no mbũri ndũrũme na nĩwe hingagĩrwo ngĩkwĩra nĩyo yumaga maguta marĩa maingĩ na nĩ gũthurĩrwo ĩthuragĩrwo nĩ mweneyo irio cia kũrĩa mwathani arogocwo kwanja thimagĩrwo na gakombe ta bureni rĩ nĩ njũĩ wĩ hau ũrĩ ũthimagĩra mbũri ciaku bureni na gakombe na wakora citangĩte rĩ ũkanjia kũnega ici mbũri tũrĩkĩte atĩa nĩ bureni iraitanga ũkameha kũro ĩno nĩyo mũkũrĩa nĩ niĩ ndera inyuĩ nayo nĩwe tunguhaga nĩwe noraga na nĩ gũthurĩrwo ĩrathurĩrwo kĩrĩa ĩrarĩa no mũndũ ũyũ gwĩtwo Nehemia ona arĩ na freedom ya gĩtĩ kĩnene kĩa ambassador agĩkorwo ndarĩaga ndanyuaga ndaiganagĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ũbarũthi Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra nĩ twarega gũkorwo tũrĩ ceremonio wĩra-inĩ wa Ngai nĩ twarega gũkorwo tũrĩ ceremonio wabici-inĩ iria tũrĩ cia ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndarega gũkorwo ndĩrĩ bishop ceremonio ona werega gũkorwo ũrĩ reverend ceremonio nĩwe wĩtĩtwo nĩwe ũthurĩtwo ĩtĩkĩra kwaga gũkorwo wĩ apostle ceremonio Bwana asifiwe sana atĩ wĩ hau nĩgetha ũhĩtũkagie ceki cia kanitha igĩthi kũrĩo nĩ athuri na atumia tigana nao reke marĩa makue marĩ oiki mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ nĩ Nehemia ũroiga atĩrĩrĩ atĩ ndonire tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 14 ũnyite Bwana asifiwe sana ningĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa ndatuirwo barũthi wa gũkũ bũrũri wa Juda kũrutia mwaka wa 20 nginya o mwaka wa 32 ĩrĩa Aritasasita mũthamaki akorirwo athamakĩte narĩo nĩ ihinda rĩa mĩaka 12 rĩ niĩ na ariũ a ithe witũ tũtirĩ twarĩa irio iria iheagwo barũthi tũtirĩ twarĩa irio iria iheagwo barũthi mwathani arogocwo tũtirĩ twa enjoy position ĩno itũ ya gũkorwo tũrĩ mabishofu tũtirĩ twarekwo nĩ athuri na atumia arĩa makoragwo matũrigicĩirie Bwana asifiwe sana to gũkorwo onawe wanahenengerwo wabici no kerwo atĩrĩrĩ we nĩwe CEO chief executive officer na wĩ ceremonio rega Bwana asifiwe sana ona wĩra-inĩ wa Ngai tũtigũkorwo tũrĩ ceremonio nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩthamaka na nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ taririkana mũndũ ũgwĩtwo Paulo okorwo ndirahĩtia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 25 hĩndĩ acirithagio nĩ mũthamaki wetagwo Agripa mwathani arogocwo mũno mũthamaki Agripa rĩrĩa etire Paulo kiugo kĩa Ngai kiugaga ona nĩ endaga kuona Paulo ũcio giĩte andũ nake Paulo rĩrĩa arehirwo mbere ya mũthamaki Agripa akĩambĩrĩria rwĩmbo rũrĩa amenyerete kũina
rwa uira wa ngoro yake akimwira riu ningi muthamaki Agripa ri nie ne kumagara ndoimagaraga ndorete Dameski na nie ndari umwe wari ageri ngero gitungana no theri munene muthamaki Agripa ni uraigua Bwana asifiwe sana na we muthamaki Agripa ni uraigua tongitikira mwathani uyu Agripa akirugama akimuria haiya agani ukwenda kunyuithia roho ria uri naguo Bwana asifiwe sana tondu Paulo ndari hau ceremonio ari hau ahunjirie nginya thamaki ari hau ahunjirie nginya thini ari hau ahunjirie andu aria etitwo ni Ngai ahunjirie ndetigagira muthamaki Agripa ungithoma rugano ruo ruothe wega thiini wa Atomo 25 ni ukuigua ndamakaga na ndamakagio ni ma ambassador ona ngimoigaga atiriri ati ni meciragiria maraihagia rugano meciritie ni mekuhakwo na mbeca ni Paulo mwathani arogocwo muno no Paulo ndakoragwo na wira ucio tondu ndari ceremonio wira-ini wa Ngai ona ithu ni twarega ukorwo turi ceremonio wira-ini uria Ngai atuhete ndigukorwo ndiri ceremonio thiini wa utungata-ini uria Ngai ahete ninguikara position-ini iria yakwa uria yagiriire na yathikirwo na irumiriro uria yagiriire thiini wa ritwa ria Jesu ona we ikara position-ini iria yaku ndukae kunegena ta Nehemia ati ni twaheirwo wathani tugituika ambassador na riu niire ona tumai twa ambassador turia twandikitwo Theophilus Church kana Theophilus TV ndie ndanyua nie munene nie ndugamagirira kigongona kinai no ndiguagwo waga gwandika umagara uthie Bwana asifiwe sana tutikuruta wira ta maceremonio hindi ingi ona we ndugetikira kuruta wira ta ceremonio mundu gwitwo Nehemia ni arega no menye ari wathani-ini wa muthamaki wetagwo Aritasasita miaka 12 no ngithoma na haha thutha thiini wa Nehemia 2 ni ukuigua uria thiri akiumirira Nehemia ona wathoma thiini wa Aritasasita na githia kiumirira muthamaki ucio akimuhoya uhoro wa marua magwaka Jerusalemu mwathani arogocwo na ruthingo riu no rwakirwo tondu ni okiria gikuuka kimenya guku munjigite ta ceremonio ni ndarega Bwana asifiwe sana riu ni nguruta wira uria Ngai ahete ni nguruta wira uria ndihokeirwo ni Ngai either you take it or you leave it either uikarire gite wega kana ukiririe Nehemia akiuga tuikarite miaka 12 na miaka 12 ndire ndanyua nginya karia ndire ndaria nginya tuirio ndire ndanyua nginya tumai twa gukorwo ndi ambassador ukwenda kunjira allowances ni ciaheagwo ithe ati aria matunyagwo makoiga ndamutigira Ngai Bwana asifiwe sana ruta wira uria Ngai akuhete utegwitigira niguo ndirenda kuga ruta wira uria Ngai akwihokeire utekumakio ni mundu tiga kumakio ni athuri tiga kumakio ni atumia makio ni Jesu Kristo uria tumaga wihumbe kareo wihumbaga uria tumaga wihumbe kanjuyo wihumbaga uria tumaga wiyohe gitambaya kiu wiyohaga makio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tiga kumakio ni andu tiga kumakio ni kanitha wanyu tiga kumakio ni kanitha witu tiga gwitirania na bishop waku witiranie na Jesu Kristo ni tondu ucio niwe utaricenjia tiga gwitirania na ni ta bishop wa Theophilus lirikana ndi mundu witiranie na Jesu Kristo muthamaki wa thamaki no ndugakorwo uri ceremonio wira-ini wa Ngai ucio ni tukurega ari na riire witu ona wabici irio hetwo ndugakorwo wi ceremonio haha Nehemia umenye kuhinda aikarire uguo na ndonire nginya tumai tutire twaria irio iria iheagwo barothi tuirio twa barothi matire meka atia matuona uguo ariagwo tajira atiriri mundu ni barothi na rathie kuria githeri kia mukira haria githeri gitukanitio na mandathi meri na ikorofia nuthu na firifiri ya thate andu makariga gwate na mundu ria ni barothi ri niki kiratomoke kurianira na ithi ni tondu kuria ni ritwa ni ceremonio ndigukorwo ndi bishop ceremonio ndugakorwo wi reverend ceremonio ndugakorwo wi pastor ceremonio rega thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndigukorwo ndi hau ati haicwo nani uguo na ndugakorwo hau ati haicwo nawe uguo kata Nehemia akiuga ndi ndaria nginya tuirio tu twa muthamaki tuirio tu twa ambassador ndi ndaria tupesha tu twa allowance twa ambassador tagwa tena gikuyu ni barothi twa barothi ndire ndona
mwathani arogocwo muno Ngai witu arotuteithia ari na rithe witu na turogia na hinya iguru ria Ngai na tugie na witikio muingi na muiganu wa gutura tukenetie Jesu Kristo muru wa Ngai. Tareke gucokerera kamraini kau ka 14 nigetha unyite wega utaukwo ni Nehemia ihinda riri uri atari. Bwana asifiwe sana. Ninge kuma o hindi iria ndatuirwo baruthi wao guku bururi wa Juda na koiga wega muno kurutia mwaka wa 20 nginya o mwaka wa 32 iria Aritasasita muthamaki akorirwo athamakite narĩo nĩ ihinda rĩa mĩaka 12 tatwĩre Nehemia ũrĩa gwathire niĩ na ariũ a ithe witũ tũtirĩ twarĩa irio iria iheagwo baruthi no rĩrĩ abaruthi arĩa marĩ mbere yakwa nĩ mahinyagĩrĩria andũ a bũrũri wao makametia irio na ndibei cia sekeli 40 cia fedha o muthenya ona ndungata ciao nĩ cietuaga athani andũ akuo no niĩ ndigana gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa makoragwo mawabici-inĩ ma maambasada sana andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ maherithagia andũ arĩa makorwo marĩ na thĩna a bũrũri wa Kenya. Ũgathiĩ kwa ambasada wa bũrũri wa Kenya na rĩngĩ nĩ Mũgĩkũyũ ũgathiĩ ũkamwĩra rĩu rĩ nijitagwo John Githiri wa Nding'uri na gũkũ bũrũri ũyũ ndĩrokire rĩ nĩ ndĩroni we ndikwenda kĩgio na andũ arĩa mararuta wĩra na barothi nĩ mahinyagĩrĩria andũ ti hĩndĩ kwambĩrĩria magagwĩtia mbeca magakwĩra okorwo nĩ ũkwenda gũteithio nĩ ambasada rĩ na okorwo nĩ ũkwenda kũhĩtũkĩrio marũa macio rĩ no nginya ũrute cia maitho no nginya ũngũthe ngundi ya nda njĩragwo nĩ God's child yĩtagwo ngundi ya nda ndikĩũĩ yĩtagwo ngundi ya nda nĩkĩ no nginya ũngũthe nda rĩu ndagũthwo na ndikũigua rĩu andũ a Ngai ni agaya ngundi ya nda ndingĩenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tiĩyũĩ na matiraruta wĩra ũrĩa magĩrĩire. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni andũ aigana manathiĩ mecirĩtie nĩ megũteithĩka wabici-inĩ cia maambasada marĩa matũmĩtwo na kũu mabũrũri ma nanja nĩ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta magakorwo wĩra wao nĩ gwĩtia cia maitho wĩra wao nĩ kũnyũrũria andũ wĩra wao nĩ kũgia andũ na waruti wĩra ao o ũguo maandĩko maroiga magakorwo nĩ magiaga andũ magakorwo nĩ metagia andũ sekeli magakorwo nĩ metagia andũ mbeca magakorwo nĩ manyariraga atumia nĩ manyariraga airĩtu nĩ manyariraga anake makanyarira athuri. Ngai arotũteithia Ngai arotũiguĩrĩra tha na we wanatũmwo bũrũri kuma bũrũri wa Kenya ũthiĩ ũkarũgamĩre bũrũri waku tiga gũthiĩ kwendia bũrũri waku tondũ maambasada ma ihinda rĩrĩ nĩ kwendia mendagia mabũrũri nĩ gũthiĩ mathiaga biacara cia kwendia makara. Githĩ tuonire hĩndĩ na haha thigari ciathiĩte kũrangĩra igĩkorwo na biacara cia makara tondũ thĩno ya Ngai ũngĩoha ndũngĩrĩa na ndũngĩtonga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie watũmwo o ũguo no taguo na ithuĩ twĩhokagĩrwo kanitha wa Ngai nĩ Jesu Kristo na nĩwe mwene kanitha. Tũkehokerwo kanitha wa Ngai no tũtigũtungata andũ na ngoro njega na meciria mega. Kwanja ũkorwo wĩ mũthĩni ũkorwo atĩ nĩ kũhete appointment na ndarũthĩrĩria harĩa gate-inĩ tarĩu ndĩ njatha-inĩ wabici nĩ nyonaga mũndũ agĩũka ngore atĩ warũgama atĩ nĩ warehwo atĩ nĩ ndakinya bishop we nĩ niĩ tũrarĩtie nawe ndĩ na appointment nawe ndore harĩa wacuka nyone wacuka mabiũ baithikiri-inĩ kana boda-boda-inĩ nĩ ngwĩhe mĩhang'o. Ũguo nĩguo tungata ũthiĩte na nĩguo kũhana. Ngai nĩ atũteithie tũtige gũtĩĩra andũ maũthĩ no ũngĩhĩtia ũingĩre hau na V8 nyone nĩ ngĩtia hingũrwo nĩ arĩa makĩhingũraga yes nĩ ngũrũgama na nyambĩrĩrie gũthondeka mĩromo. How are you sir? How are you madam? Karibu. Nĩ wageria kũiga time no mũthĩni ndekwamũkĩrwo ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũteithie ona ithuĩ twĩ ambasada matareka ũrĩa kwagĩrĩire ona ithuĩ twĩ maambasada tũtaratungata kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Kwanja kũroka mũndũ mũrĩa nĩ ndutu we ona no ũmũheire maĩ ambie thambe no mwĩre nĩ maandĩko. Kũroka mũndũ ũyũ mũhũtu akwĩra ihĩnio na ngũkaga ona ndirahota kwaria nĩ kũhũta na hĩndĩ ĩyo gwetagĩrĩra mũndũ ũkũhotha 50 we ũcio mũndũ nĩ ũkũmũingata. Ũguo nĩguo andũ mararuta wĩra wa Ngai
Ouguo noguo turaruta nginya wabici-inĩ iria tuhetwo nĩ Ngai. Tuĩka mũndũ mwĩhokeku, tuĩka mũndũ wa kwaga gũtĩĩra andũ maũthĩ wĩra-inĩ ũrĩa wothe wĩhokeirwo nĩ Ngai. Wĩra ũcio ndũhetwo nĩ athuri a kanitha ũguo meciragia, ndũhetwo nĩ atumia a kanitha ũguo meciragia, nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo we na ũgathurwo na ũkamũrwo. Na wamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo, ũtĩithie Ngai na ũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Am I talking to somebody please? Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Tũrĩ o hamwe wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Mũndũ gwĩtwo Nehemia agĩtigithũkania na barũthi aya angĩ metagia andũ cekeri na aruti a wĩra ao nĩ mahingagĩrĩria andũ agĩtigithũkania nao. No aroiga etigĩraga ekaga ũguo nĩkĩ? Tondũ wa gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩetigĩrĩte Ngai. We nĩetigĩrĩte Ngai. We nĩwĩtigĩrĩte Ngai ũtungata-inĩ. We nĩwĩtigĩrĩte Ngai wĩra-inĩ ũrĩa Ngai akwĩhokeire. Na tondũ nĩũkĩgĩire na mwĩhĩtwa mwega na mũrũmu-rĩ, na waiga nĩũgũtungata Ngai-rĩ, ndũgĩtungate Ngai ũtegũtĩĩra andũ maũthĩ. Mwathani arogocwo. Tuingĩre kamũra-inĩ ka 16 tondũ ngwenda tũrĩkie ibuku rĩrĩ ũmũthĩ, nĩkĩo ũrona ngĩteng'era hanini na twarĩrĩkia nĩgetha kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ndĩrenda tũingĩre ibuku rĩa kũguũrĩrio mĩtambo itũ yagĩra na yaikara wega. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũmĩke test tũmenye nĩ ĩrakinyĩra andũ aingĩ. Na nĩngenete mũno nĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa masupportete aciari ao kũmagũrĩra TV, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magũrĩire aciari ao ma TV, makamekĩrĩra na mũkamwera Theophilus nĩno, na haha nĩho rĩrutaga ũhoro, haha nĩho rĩkoraga Reverend, haha nĩho rĩkoraga Bishop. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tutioete ũndũ ũcio arĩ ũndũ wa kawaida. Na oho njokie ngatho, mahoya ma rũci-inĩ nĩ kũrĩ andũ marokaga tene mũno nduka-inĩ ciao, makahingũrĩra TV ciao me biacara-inĩ ciao, me mĩkawa-inĩ yao, me nduka-inĩ ciao cia nguo, me nduka-inĩ ciao cia indo cia thitima. Ngai amũrathime. Nĩ mũhingũragĩra TV cianyu na ngakena mũno na ngamenya atĩ nĩ kũrĩ street ĩho rũci-inĩ rũu rwa thaa 10:30 ũkoraga andũ othe me mahoya-inĩ, aruti a biacara. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno na ũgatũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Na nĩngenete ona angĩ nĩ ma-screenshotaga makandũmĩra ndĩ nduka-inĩ na gĩtonga gĩakwa gĩũkire kĩoiga atĩrĩrĩ, twambe tũhoe na Theophilus tũgĩcoka kũhingũra wĩra. Ngai amũrathime. Ona inyuĩ mwĩtĩkagĩria aruti a wĩra anyu gũkorwo tũkĩhoya hamwe nao. Ngai amũrathime. Ona we wĩgĩtonga wĩtĩkĩrĩte kũgũra TV na ũkamĩkĩra hau ũthikagĩrĩrie mahoya ma rũci-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa Ngai. No njage ciugo njega cia gũkwĩra Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwathani arogocwo. Ũguo biacara-inĩ ciothe iria ihingũragwo kĩroko, ona iria ihingũragwo hwa-inĩ, arĩ othe matwĩroragĩra mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, Ngai amũrathime. Nĩ ndamakire mũno nginya thiĩte thibitarĩ ĩmwe, na kwĩ hĩndĩ ona kwarĩ o mũndũ ũmwe ũnjĩgie thibitarĩ-inĩ ĩyo, ngĩkora nurses, gũgakorwo nurses na ngatũmĩrwo nginya gwa screenshotwo, ngatũmĩrwo me mahoya-inĩ ma rũci-inĩ na mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, na makanyitana moko makera Ngai rathima wĩra ũyũ wa moko maitũ. Ngona nĩ bĩba ya Ngai na gwĩtĩkĩrĩka, na ithuĩ gwĩtĩkĩrĩka gũkũ. Ngai ndũkanareke tũnyarare wĩra waku, tũhũthie wĩra waku, tũnyararithie wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ nĩ makenetio nĩ Ngai, nĩ magocete Ngai, nĩ monete Ngai, na kĩo gĩkeno kĩu reke gĩtuĩke gĩa gũgatũma tũtũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Arĩ othe meroragĩra marĩ biacara-inĩ, marĩ mawĩra-inĩ matiganĩte, Ngai amũrathime. Arĩ othe meroragĩra marĩ mĩciĩ-inĩ, Ngai amũrathime. Andũ arĩa tũrĩ nao bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ũguo tũnyitanĩire nĩ tondũ wa kũrũgamia wĩra ũyũ wa Ngai. Rekei tũtũre tũnyitanĩire, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ no ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na nĩtũgũthoma nĩgetha tũhana ta tũkũrĩkia nĩgetha ũnyite, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ
nĩ kũrũmanĩria ndarũmanĩirie kũruta wĩra wa gwaka rũthingo rũu, no tũtigana kũgũra gĩthaka ona kĩmwe. Nacio ndungata ciakwa ciothe ikĩũnganio kũu mwako-inĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai. Kamũra-inĩ ga 17, ningĩ nĩ kwarĩ Ayahudi ona andũ arĩa maathanaga 150 marĩaga irio metha-inĩ yakwa, thengia arĩa matũthamĩrĩire moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũrigicĩirie. Nĩ kũrĩ andũ matũthamagĩrĩra na magoka makenyitĩrĩra na andũ acio ndũbatiĩ kũmeka ũru. Na nĩ raigua mũndũ gwĩtwo Nehemia akiuga nĩ kũrĩ andũ marĩagĩra metha-inĩ yake, nĩ kũrĩ andũ marĩanagĩra manyuanagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndungata ciake iria cionganĩtio kũu ũguo mĩako-inĩ nĩ ũndũ wa rũthingo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ningĩ nĩ kwarĩ Ayahudi ona andũ arĩa maathanaga 150 marĩaga irio metha-inĩ yakwa, thengia arĩa matũthamĩrĩire moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũrigicĩirie. Arĩa matũthamĩrĩire, arĩa mokire tondũ nĩ tuoka. Nĩngwĩciria hau nĩ wataũkwo wega. Kamũra-inĩ ka 18 kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ indo iria ciaharĩirie cia kũrĩo mũthenya ũmwe ciarĩ ndegwa ĩmwe na ndũrũme noru 6, ona ningĩ ngathĩnjagĩrwo ngũkũ. Naguo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mũthenya 10 ngaigithĩrio mĩthemba yothe ya ndibei. No rĩrĩ, ona gwatuĩka ũguo-rĩ, ndigana gwĩtia irio iria iheagwo barũthi, nĩ gũkorwo andũ acio nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ ũkombo ũrĩa marĩ naguo. Haha nĩho ngwendaga ũmenye, na nĩho ngwendaga ũkinye. Ũmenye ũkombo nĩ ũritũhagĩra mũndũ, ruo rwa ngoro nĩ rũritũhagĩra mũndũ. Ũkombo ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩguo ndĩrakwĩra Ngai nĩ akuohorete, na nĩguo ndĩrakwĩra nĩ umĩte thĩinĩ waguo. Ona ũngĩrĩa mbũri, ona ũrĩe ng'ombe, ona ũrĩe ngũkũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakwĩra ũrĩ ũkombo-inĩ no ũrĩririkanaga ũguo kahiũ kanda, irio icio ciothe igatuĩka maĩ. Ngai nĩ agũteithie wambe ume ũkombo-inĩ ũcio, na wambe ũgĩe na mwĩhĩtwa ũrĩa tũgĩire naguo harĩa wa kwĩhĩta uga niĩ nĩ ngũtũrĩra Ngai, niĩ nĩ ngũtungata Ngai, niĩ nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere hau kamũra-inĩ ka 17. Ningĩ nĩ kwarĩ Ayahudi ona andũ arĩa maathanaga 150 marĩaga irio metha-inĩ yakwa, thengia arĩa matũthamĩrĩire moimĩte kũ? Moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ irĩkũ? Iria ciatũrigicĩirie. Arĩa marona kwĩna ũndũ mũreka, kwĩna wĩra mũraruta, magathama magoka. Nĩ ũĩ, ta rĩu ũngĩtara bara ĩgĩakwo-rĩ, ũkoraga thĩinĩ wa bara ĩgĩakwo-rĩ, anake magethetie, maroya katapira ĩkĩoya tĩri-rĩ, makoya na mũtwe, makĩoya mũtwe-rĩ, katapira ĩgĩita tĩri-rĩ, agaita na guoko. Ti wĩra akĩrute. Andũ aya ti hĩndĩ mambĩrĩria gũthamĩrĩra kũrĩa wĩra ũrarutwo, no mahinda maya-rĩ mathiaga hau na bangi, ndawa cia kũrebia. No Ngai nĩ ohorete anake aitũ, tondũ ũguo nĩguo tũretĩkia. Ngai nĩ ohorete airĩtu aitũ, ũguo nĩguo tũretĩkia. Ũthiaga ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ka irima rĩkĩenjwo nĩ katapira bara ĩgĩakwo, nginya athuri na atumia na ciana nĩ mathamĩrĩire Mũcaina. Ndahũthĩra ũguo nĩgetha ũnyite. Ũthiaga kwĩrorera tractor cia Caina, toiga katapira, toiga lori, Mũcaina ũyũ ndakĩrĩ na indo nyingĩ cia wĩra. Ũgũtinda hau gũtuke, ndwĩrĩhwo, ũkuma tu na kuona na kũma iromo gũkũ, tondũ wathamagia kanua kahũrwo nĩ heho kariana. Katapira ũikaraga ũguo ũkiuga katapira, ĩkĩmomora kĩrĩmo kamomoka, ĩkĩgũithia tĩri ũkagwa. Andũ acio nĩ mathamagĩrĩra mũndũ na wanakora andũ a gĩthemba kĩu. Mwathani arogocwo. Onawe to gũkorwo Tabitabi na Jendobi na Military na Eliminyaga mwana ekora mũrũgamĩte handũ atĩ tondũ nĩ barabara ĩrakwo mwena Grace Mwaura ũrũgamĩte ũguo. Iyo ndaraca ndĩagĩakwo, no gũtinda hau nĩ ũthamĩrĩire andũ-inĩ acio. Ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa gũthamĩrĩra andũ. Gũtinda hau ũngethetie. Nĩ tondũ yetwo njia cia itũra Stanley Imonye ĩthũkaga rũcinĩ hau,
na ndiri ndireka uguo niguo Nehemia aratwira Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na rekei ndĩmwĩre andũ acio matiagaga agũthamĩrĩra mũndũ na moigaga ndĩrenda kuona na nginya ũkoraga nginya na atumia ndĩrenda kuona akona akariganĩrwo ng'ombe nĩ ikũrĩaga mahuti akona mwanake nake akaroka akona na ndarĩ kĩndũ nĩ gũthamĩrĩra tondũ bũrũri andũ arĩa maraka barabara citũ rĩ nĩ a bũrũri wa ũgeni ũguo nĩguo Nehemia aroiga na andũ arĩa matũthamĩrĩire ũguo nĩ amanyitire. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ tarĩ payroll-inĩ ndũngĩrĩhwo nĩ mũndũ ũyũ ti Nehemia ũraka rũthingo nĩ waigua ũyũ ti Nehemia ũraka bara ũyũ nĩ mũcaina nĩ mũchuguchugu chegeng sawa ũyũ ndegũkũrĩha ũtarĩ payroll-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga andũ nginya nĩ kũgĩire jamu Thika Road thitima igĩcenjio magĩkĩra mbaru ũgakoraga nginya mũthuri mũtungu wĩna tai ya white na shati ya black nĩ amba kũrũgamia ngari erorere nĩ athamĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio ũndũ ũcio nĩ wa mũtaha na ndararora akiuga atĩ nĩ agagĩkĩre gwake nĩ kũng'ethia tu mang'ethia plus mang'ethia equals to mang'ethia nĩ gũthamĩrĩra. Nehemia arari ũhoro wa andũ acio mathamagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha no aya Nehemia nĩ arakĩmataranĩria hamwe na andũ arĩa heaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithuĩ mũthĩ ũyũ no ngĩtinda hau ona wonwo hau rũciũ na rũu rũngĩ mweri mũgima ũthiaga kũng'ethia megũkũmakĩtuo na nguo ĩrĩa wĩkĩraga ya jini nyandĩke haha ũguo mũbuto wandĩkĩtwo hau 24 hours nĩ mwaririkana mĩbuto ya Safco yakwa yandĩkĩtwo 24 hours itarĩ wĩra ndĩraruta wĩra wa ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ marĩ kũmenyaga ĩkĩrĩa kĩmũndũ kĩrĩa gĩkorwo na mũbuto wandĩkĩtwo Safco gĩtagwo no excuse jini ciĩtagwo no excuse hĩndĩ itũ rĩu no amenya rĩu andũ magakũmenya makamenya na kaĩ ndarĩ kamũbuto kangĩacenjagio na tondũ okagũtinda hang'ethetie nathiĩ kũheo wĩra ndekwenda ekuga nĩ raithi kabati ndĩang'ethetie no ndangĩoya kĩbarũa na gĩa ciringi 150 we na manama ingĩmũkora mama Margaret wa irimũ hau mwena Rosemary ndĩmũkore hau na Badar Alotaibi na Jane Wanjigu ndĩmũkore hau ingĩmũhũra iboko na Ruthu Kimani atĩrũgamĩte ũguo barati tondũ nĩ kũrakwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na twĩke maũndũ mega na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai na tũhĩge maũndũ-inĩ tigũthiaga kũng'ethia kũrĩa damu irakwo na ndũrĩ mũhe wĩra inũka kabothi ũkarĩithie njaũ yaku. Na no menya damu cia rĩu ciakagwo ikĩmomoragwo tondũ ene mĩgũnda ti arĩhe. Amen. Na angĩ nĩ arĩhe rĩu nĩ gũkoragwo na ngucanio ĩyo no ngwĩciria nĩ mekũrĩhwo kiumia gĩtanagĩthira. Haya kamũra-inĩ ka 18 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ indo iria ciaharĩirio cia kũrĩo mũthenya ũmwe ciarĩ ndegwa ĩmwe na ndũrũme noru 6 ona ningĩ ngathĩnjagĩrwo ngũkũ naguo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mĩthenya 10 ngaigithĩrio mĩthemba yothe ya ndibei no rĩrĩ ona gwatuĩka ũguo rĩ ndigana gwĩtia irio iria iheagwo barũthi nĩ gũkorwo andũ acio nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ ũkombo ũrĩa marĩ naguo. Kamũra-inĩ ka 19 Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na nĩ ihoya no thikĩrĩrie ihoya rĩrĩ na tuganĩre ihoya rĩrĩ nawe tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ndagũthaitha we Ngai wakwa ũndirikane ruo rũrũ ruothe kuma Nehemia 5 gũkũ ũguo nginya kamũra-inĩ ka 18 gĩkĩ nĩ kiugo kĩna bata ũtũũro-inĩ wakwa ũtungata-inĩ wakwa wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai ona ndagerera ruo-inĩ ona ndagererio thĩna-inĩ ona ndagerera moritũ-inĩ marĩkũ ona ndagerera rejection-inĩ irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ona ndoimwo nginya irio cia barũthi. Bwana asifiwe sana. Ngakorwo atĩ irio ciakwa nĩ kwĩhang'ĩra ndĩrehang'ĩra ona ndoimwo irio ikĩonekaga ta ciĩ njega ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana.
na nĩrĩo ngwenda onawe ũrĩkie narĩo kamũraini ka 19. Ndagũthaitha we Ngai wakwa ũndirikane ũnjĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa njĩkĩte andũ aya. Ndũkamanamake nĩ ruo rũrĩa ũgeragĩrio thĩinĩ waruo. Ndũkanamake nĩ thĩna ũrĩa ũgeragĩrio thĩinĩ waguo. Ndũkanamakio nĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩothe ũgeragĩra thĩinĩ wakĩo. Ihoya rĩaku rĩrĩ nĩrĩo rĩgũgũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ihoya rĩaku nĩrĩkorwo rĩrĩ rĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19. Na wambararie moko na igũrũ ũkeneire Ngai ũyũ ũkĩmwĩra ciugo ici. Ndagũthaitha we Ngai wakwa tondũ nĩ Ngai witũ ũreka maũndũ maya. Nĩ Ngai witũ ũrahotana. Nĩ Ngai witũ ũratwarĩrĩria. Nĩ Ngai witũ ũtũhotanĩire. Ndagũthaitha we Ngai wakwa. Mwĩte Ngai waku. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩte Ngai waku tondũ nĩ Ngai waku. Ihinda rĩrĩ na ndagĩka 4 na ithaa rĩrĩ tũtigĩtie ndagĩka 10. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ njũĩ nĩ ũnyũrũrĩtio nĩ arĩa makwandĩkĩte. Nĩ njũĩ nĩ ũnyũrũrĩtio nĩ arĩa mũikaraga nao. Nĩ ũgerithĩirio nĩ andũ maũndũ-inĩ maritũ no ti kwenda kwao, nĩ tondũ wa ũkombo ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, nĩ tondũ wa ũkombo ũrĩa mohete, nĩ tondũ wa ũkombo ũrĩa manyitĩte mĩgwate, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ anyite mĩgwate. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩnyitithanĩtie na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩyohithanĩtie na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambararia moko maku na igũrũ uge ndagũthaitha we Ngai wakwa ũndirikane. Ngai ndagũthaitha we Ngai wakwa ũndirikane ũnjĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa njĩkĩte andũ aya. Nĩ ndĩmekĩte maũndũ mega no mathingatanaga ona gũgũteng'eria, o mathingatanaga ona gũkũgeria nĩgetha ndũgake rũthingo, o mateng'eranagia nawe o kũgeria kuga rũthingo rũrũ na rũngĩhaicwo nĩ mbwe, rũngĩambatĩrĩrwo nĩ mbwe nĩ kũmomoka rũngĩmomoka. Rũthingo rũrũ ti rwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai niĩ ndagũthaitha we Ngai wakwa ũndirikane wega wothe njĩkĩte Ngai, ndũkananyume muoyo wa tene na tene, ndũkage kũndĩha thũ ici ciakwa ikĩonagĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia arĩkirie rũthingo, mũndũ ũgwĩtwo Tobia na Sanibalati makĩendaga na matekwenda. Wĩra warutĩkire ũrĩa Ngai aheanĩte ũrutwo, thũ ikĩendaga na itekwenda. Onawe ũgũtobora gatagatĩ-inĩ ga thũ, onawe ũgũtobora gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makwendete na arĩa matakwendete, ona arĩa magũthugundagĩra ũru. Ngai nĩ akũririkane, Ngai nĩ andirikane, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu ndirikanwo nĩ Ngai. Ihinda nĩ ikinyu nyambarario nĩ Ngai. Ona arĩa meciragia ta mangĩoha kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku matiĩhota gũkĩoha, tondũ nĩ ũkĩamũkĩrĩte na moko maku merĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ wĩ harĩa ũrĩ wĩre Ngai ũyũ atĩrĩrĩ, ndagũthaitha we Ngai wakwa, ndagũthaitha we Jehova Jire, we wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ kĩndũ gũkagĩa kĩndũ. Andũ aya mamenaga nĩ tondũ wa ũkombo ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, no rĩu nĩ mamenye nĩ njohoretwo niĩ ngomo ũkombo-inĩ ũrĩa twatũrĩte nao, na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra hinya wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũguo Ngai wakwa ũkĩririkana andũ arĩa wendete, ona niĩ ũtuĩke wa kũndirikana. Ũkĩambararia andũ arĩa wendete, ona niĩ ũtuĩke wa kũndirikana na kũnyambararia we Ngai wa igũrũ. Ũkĩhotanĩra andũ arĩa ũhotanagĩra, Jehova ahotanĩra na ũndirikane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩrũĩrĩra andũ arĩa marĩ aku Mwathani, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũĩrĩra na ũhotanĩre. Ũgĩtongoria na ũkĩrĩithia andũ aku Mwathani, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ũndeithie na ũndũĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Ndagũthaitha we Ngai wakwa ũndirikane, no ririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku. Ririkana ndanekora ndĩrĩ ũkombo-inĩ, ndanekora ndĩrĩ thĩna-inĩ, ndanekora ndĩrĩ ũgwati-inĩ, no ndirikana Ngai
Odigithukanie na aya mari ukombo-ini wa Njuku, odigithukanie na aya mari ukombo-ini wa Rumena, odigithukanie na aya mari ukombo-ini wa Uhinga, unjohithanie na roho waku mutheru ni tondu wandirikana na wahotanira maundu mega ningumamukira na moko makwa thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru. Ndaguthaitha we Ngai wakwa undirikane unjike maundu mega, unjike maundu mega ni undu wa maundu mothe maria njikite andu aya. Njika maundu mega Mwathani, hotanira maundu-ini mothe Ngai wakwa, nduirira mbara ciothe muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni tondu ni uhithuragia maundu kugerera roho-ini waku mutheru, na nie ni matua mega na marumu nduite ngeyaura maundu ma thĩ ĩno na ngegwatĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarurukaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũyũ nĩwe nduĩte matua ma gũtungata itegwĩtigĩra athamaki na barothi aria itarĩaga irio ciao. Mwathani arogocwo. Ngai ndeithia na uhotanire na unduirire maundu-ini mothe. Uhotani ni waku Ngai na hinya ni waku muthamaki wa thamaki. Maandiko maroiga thiini wa Nehemia 5 kamuraini ka 19, ndaguthaitha we Ngai wakwa undirikane unjike maundu mega ni undu wa maundu mothe maria njikite andu aya. Nie ndimekite uru, nie ndimagerete ngero, nie ndimonetie ruo, no ni tondu wondu uria njikite mwega. Ngai undirikane na uhotanire, Ngai unduirire na unyonekanire, na ciothe ihingurie maitho ciirorere uria Ngai ambararagia andu aria endete. Tondu hitho cia iguru uguragiria andu aria ukwenda, uguragiria mundu uria ukwenda. Ndaya gukorwo ni bangeirwo njama, ndaya gukorwo ni bangeirwo gukua, ndiekua na ndiethira, nawe ndwekua na ndwethira thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thuitonete hinya wa Ngai uria turaria uhoro wake, hinya wa Ngai uria turahunjia thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ukumagara uthii ukahunjie Ngai, ni ukumagara guthii matura matiganite ni tondu no amukirite iheo cia roho mutheru. Roho mutheru wa Ngai arotwarana hamwe nawe. Hinya wa Ngai witu rogia iguru riaku, gia na roho wa ugi. Tiga kwiohithania na aria mari Uhinga, tiga kwiohithania na aria mari Rumena, tiga kwiohithania na aria mangikugera ngero. Wiohithanie na Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru. Tiga kwiohithania na barothi tondu nio mari igweta, tiga kwiohithania na mambasada tondu nio mari igweta. Wiohithanie na atatu mutheru aria maturaga mendanite. Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite, maiyirwo ni uhoro wa magutiri ucambagi uri ungi. Ngai uyu warogia iguru riakwa, Ngai uyu warogia iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaguthaitha we Ngai wakwa undirikane unjike maundu mega ni undu wa maundu mothe maria njikite andu aya. Hakorwo hari undu njikite andu aya Mwathani undirikane na unduirire. Akorwo hari mbegu handite kigongona-ini giaku undirikane na unjike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Akorwo kuri kiugo njaritie gikohora andu aria mohetwo ni ukombo wa mithemba mingi, Jehova undirikane na uthare uhotithie kuma cioho-ini ici thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndikehoke irio cia barothi aria angi tondu ni marite irio ng'andu, ni marite irio buthu. Nie Ngai kigongona kia matu-ini ndigutukania wira uyu, ndigutukania kiugo giki, ndigutukania utungata uyu ati nigetha thahabu na fedha ciuke moko-ini makwa. Undirikane uguo ndarie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arokurathima na gwike wega muru na mwari wa ithe witu. Ndahitha uturo waku thakame-ini ya Jesu Kristo, ndahitha wira uria urutaga thakame-ini ya Jesu Kristo. Utungata waku ndawathiririe mwaki wa roho mutheru, na ndetikia wi muohore ukombo-ini na wi murathime ni thakame niria iraitikire mutharaba iguru. We mutherie no kamuro na mwaki wa roho mutheru. Utugi na wega wa Ngai witu roge iguru riaku. Ngai arokuririkanira ciana ciaku, Ngai arokuririkanira muthuri waku, Ngai akuririkanira mutumia waku, Ngai aririkane wira wa moko maku ucio rutana na maithori, ucio rutana na minoga mingi. Ngai arokuririkanira wira ucio na ndugutwika wa tuhu thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai roho mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mutheru
irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime na mũtũrie thingu na ũtheru, mũtũre mwĩrĩgĩrĩire Ngai na mũtũre mwĩhokete Ngai na mũmenyereire maathani ma Ngai. Mũtigatungate Ngai mũkenie atungatĩri anyu, tungatai Ngai mũkenie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ, thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Amen, amen, amen. Maitare na kanya Odore mugini thagathage Totire na kindu twetereire Wira wa roho tirie guthira Ugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thukie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ginye Osie wa iguru ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori Thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ
Ugatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Kwĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV.